Mwathani arogocwo. Gitumina kiene kia muthenya uyu Jesu Kristo niguo ariukire roho muthenya niguo umira matu-ini iheo icio ciothe tuonire na nitukite thiini wa nyumba yake na tukite nyumba-ini yake no nginyagia twike maundu maria mathanitwo nigetha twirutire na indo citu tuhe Ngai witu nigetha twamuhe indo citu onake aturathime na nitugwitia pay bill nigetha ithuothe tuothe nyitai mihothi yanyu na aria mena thimu manyite thimu ciao nigetha mekire mbeca akaunti-ini ya kanitha o ta uria ariguo mutaratara na mubango witu nigetha undu ucio wike uke wega. Hingurai pay bill itu niyo murona namba 609687 6098687. Ikirai namba iyo account wandike ritwa riaku niyo account na wandike ni offering ikira okay. Ikira mbeca iria urenda kuhotha ikira pin number yaku warikia gwika uguo umitume ni ukugia na confirmation thiini wa thimu yaku na ni igukinyira kanitha. Undu ucio tugika tukuina rwimbo ibungo igiri rwiragwo muhonokia arogocwo ni ithu andu ake kai tungimenya thiri witu na Jesu o tukirutaga wira ucio. Ni njui mundu wothe riu ni arikitie na tuthie na mbere na pay bill ni yo turonio thiini wa runinga citu na undu ucio ni uguka wega. Rekei tuine rwimbo ruu hindi no turahotha nigetha twite muhunjia. Muhonokia arogocwo ni ithuĩ andu ake kaĩ tũngĩmenya thirĩ itu na Jesu nĩ tũmũhe mĩĩrĩ itũ tondũ nĩ mũnene witũ ningĩ mwenda Mwathani no ũtũteithie tũkwĩhokaga we wiki nginya tũgathiĩ nawe gwaku igũrũ nĩkuo twendaga gũkinya na tũkahana ta Jesu mũkũri witũ. Nitugwita mutungatiri witu Pst.Moses nigetha oke acokerie Ngai ngatho ni undu wa mihothi itu na acoke ahoere kiugo na turere kiugo kia Ngai o kuringana na uria Mwathani ekumuteithia. Ni wega riu mwiroreri wa Njata TV o hamwe na aria ithe witu aria tungomanaga guku hekaru ino ya Ngai ni ndamugeithia inyuothe thiini wa ritwa ria Mwathani na ni twamukaribisha service-ini itu ya muthenya wa umuthi guku kanitha-ini wa African Holy Ghost Christian Church Huruma, kanitha wa Kurino Huruma guku Nairobi. Na aria othe maratwirorera tumugwatite ogeni na njira nene mwithie na mbere na kwamukira kiugo kia Ngai toria Ngai egututeithia muthenya wa umuthi na ni ingenda tuthie hamwe thiini wa ibuku ria Samueli wa keri 24 twanjie muhari wa 1 Samueli wa keri 24 murango wa mbere na ni nguthoma. Marakara ma Jehova magigiakanira Israeli nake agikira Daudi meciria niguo amokirire akimwira atiri thiugatare andu
a Isiraeli na Juda. Nĩ ũndũ ũcio mũthamaki akĩra Joabu na anene a mbũtũ cia ita arĩa marĩ hamwe nake atĩrĩ, thiĩ kũndũ guothe mĩhĩrĩga-inĩ ya Isiraeli kuma Dani nginya Birishiba, na mũtare andũ arĩa mangĩthiĩ mbaara nĩgetha menye ũrĩa maigana. No Joabu agĩcokeria mũthamaki atĩrĩ, Jehova Ngai waku angĩrongerera mbũtũ cia ita maita igana, namo maitho ma mũthamaki marokĩonera, no nĩkĩ gĩgũtũma mũthamaki mwathi wakwa ende gwĩka ũndũ ta ũyũ? No rĩrĩ, mũthamaki agĩkĩarĩria Joabu na anene a mbũtũ cia ita, nĩ ũndũ ũcio makĩehera mbere ya mũthamaki, magĩthiĩ gũtara andũ a Isiraeli arĩa mangĩathire mbaara. Mwathani agocwo. Rekei tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa mũrũguo Jesũ, o rĩngĩ nĩ twagwa nyarĩ-inĩ ciaku rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ tũgũkeneire mũno Mwathani tondũ wa wega na ũtugi waku. Ithe witũ, thengio nĩ tondũ wa indo iria ciarutwo cia kwĩyendera, ona gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrĩa kĩarutwo nĩ andũ arĩa maiguĩte watho waku Ngai. Ũngĩrokinyia kĩrathimo kũrĩ arĩa othe Ngai witũ maruta indo cia kwĩyendera, ona icunjĩ cia 10 kũringana na maandĩko maku matheru, ũmarathime na irathimo cia igũrũ. Rĩu ningĩ Mwathani, tũgĩthiĩ na mbere na kũigua kiugo gĩaku, twahoya wĩtĩkĩre tũigue kuma o rũrĩmĩ-inĩ rwaku, wĩtĩkĩre Ngai wa igũrũ gũtwenyũrĩra mũgate wa ũmũthĩ, nĩgetha tũigue tũhũnĩte tũrĩe na tume metha-inĩ yaku Mwathani, tũhũnĩte ngoro citũ, ona meciria maitũ magakenio nĩ wega waku. Na nĩ wega no tugiumĩte harĩ wa Ithe witũ Ngai na Roho na Jesũ Kristo mũkũũri witũ. Amen. Ciugo icio twathoma nĩ ciugo iria ciandĩkĩtwo maandĩko-inĩ matheru ma Ngai, na nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki Daudi athamakaga thĩinĩ wa Isiraeli, na nĩ athamakire arĩ na hinya mũnene, nĩ tondũ Daudi nĩ endete Ngai mũno. No nĩ gwakinyire mahinda Daudi athamaka akĩona hinya wake kana wa mbũtũ cia ita ciake nĩ mũingĩ, na agĩkiuga atare andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa Isiraeli ona Juda. No Joab na arĩa marĩ anene a mbũtũ cia ita makĩmwĩra ti wega, makĩmũthaitha ti wega gũtara, tondũ ririkana mũthamaki witũ atĩ mbaara iria ciothe tũhotanĩte nĩ tondũ wa Ngai gũkorwo arĩ mwena witũ. Kĩongo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kana kiugo kĩrĩa kĩratũtongoria ũmũthĩ nĩ ũhoro wa kũrora mwĩhoko kana kĩĩrĩgĩrĩro kĩnene thutha wa mũrimũ ũrĩa ũkorete thĩ yothe wa COVID-19, kana gũkorwo na mwĩhoko mahinda arĩa megũka thutha wa COVID-19. Ondũ angĩkorwo Jesũ nĩ egũikara atacokete, no tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na bũrũri na maũndũ marĩa mangĩ magĩrĩire. Na twakĩrwo atĩ mũthamaki nĩ agire kũigua ũtaaro ũrĩa aheagwo nĩ Joab, tondũ Joab na anene a ita nĩ mamwĩrire ti wega gũtara mbũtũ cia ita, nĩ tondũ Daudi endaga gũtara nĩgetha amenye hinya wake kana hinya wa bũrũri wake ũigana atĩa, akĩriganĩrwo atĩ nĩ Jehova ũkoretwo arĩ hamwe nake. Na twakĩrwo atĩ Daudi andũ acio magĩkiumagara na magĩthiĩ gũtara andũ, na magĩikara mĩeri 9 magĩtaraga andũ, na marĩkia gũtara andũ magĩcokia riboti. Magĩkora Daudi mũhari wa 9 na magĩcokeria mũthamaki ũhoro wa mũigana wa mbũtũ cia ita cia Isiraeli na Juda. Magĩkĩmera nĩ andũ ta milioni 1,300,000 magĩtarwo. Maandĩko thĩinĩ wa mũhari wa 10 magĩtwĩra atĩ o hĩndĩ ĩyo riboti yakinya,
Daudi agĩthĩnĩka mũno ngoro thutha wa gũtara andũ a Isiraeli, akĩigua nĩekĩte ũru. Nĩguo roho wa Ngai wamũingĩrire, akĩona nĩehĩtie Ngai, na akiuga nĩnjĩhĩtie mũno nĩ ũndũ wa ũguo njĩkĩte rĩu. Na agĩkiuga, we Jehova rĩ, ndagũthaitha ũnjehererie mahĩtia, niĩ ndungata yaku nĩnjĩkĩte ũndũ wa ũrimũ mũno. Daudi akĩona gũtara andũ nĩarekire ũndũ wa ũrimũ mũno. Na twakĩrwo atĩ mũthenya ũyũ ũngĩ rũcinĩ tene, mũnabii ũrĩa warathagĩra Daudi wetagwo Gadi agĩkĩroka tene mũno kwa Daudi, na agĩkĩmwĩra atĩ Ngai nĩaiguĩte ihoya rĩake, no nĩekũherithio nĩ Ngai. Na agĩkĩrwo atĩ rĩu arĩ na maũndũ matatũ egũthura iherithia rĩrĩa ekũheo nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũhĩtia. Agĩkĩrwo athure mĩaka 3 ya gũkorwo na ng'aragu thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli, kana athure mĩeri 3 thĩinĩ wa Daudi aikio, kana Isiraeli rĩikio gwĩ thũ ciao, mahũrwo nĩ thũ ciao, kana athure thikũ 3 cia gũtũmĩrwo iherithia kana mũrimũ umĩte na kũrĩ Jehova, mũrimũ wa mũthiro ũke bũrũri-inĩ wa Isiraeli thikũ 3. Daudi agĩkĩrwo nĩ Gadi, rĩu wĩcirie ũhoro ũcio, ũtue itua rĩrĩa ngũcokeria ũrĩa ũndũmĩte, tondũ Gadi agĩtũmĩtwo nĩ Jehova mũnene wa ita. Daudi nake aihũrĩtwo nĩ wega wa Ngai, agĩkiuga rĩu niĩ ndĩ handũ hairũ, ndĩ thĩna-inĩ mũnene, o ta ũrĩa ona ithuĩ rĩu tũkoretwo tũrĩ thĩna-inĩ mũnene, twĩ handũ hairũ rĩu, nĩ tondũ wa ũrĩa bũrũri ũhana, nĩ tondũ wa ũrĩa thĩ ĩhana, nĩ mũrimũ wa mũmitũko ũrĩa tũkorete. Daudi akĩrigwo nĩ atĩ agũthura, no agĩkiuga nĩ tũrekwo tũgwe moko-inĩ ma Jehova thikũ icio 3, nĩ gũkorwo tha ciake nĩ nyingĩ, no ndakareke tũgwe moko-inĩ ma thũ citũ. Daudi akĩmenya atĩ angĩikio kũrĩ thũ ciake icio, agĩe na ng'aragu ya mĩaka 3, Daudi tondũ arĩ mũtongoria akĩmenya angĩgĩa na ng'aragu ya mĩaka 3, ũhoro ũcio nĩ ũkorwo ũrĩ mũnene, no gũkora andũ amwe arĩa matehĩtie, nĩ tondũ andũ arĩa atongu nĩ mekwĩigĩra indo ciao, nĩ mekũhota kũgũra irio mabũrũri marĩa mamarigicĩirie, na nĩ mekũhinyĩrĩrio mũno nĩ thũ ciao iria ci mabũrũri macio mangĩ, no andũ arĩa marĩ na indo hihi no mage kũhinyĩrĩrĩka. Rĩu ningĩ akĩmenya guoka ũhoro wa haro, we ona ndagũgĩthiĩ mbara-inĩ ũhoro ũcio ndũngĩmũkora. Ũguo Daudi akĩmenya onaguo ũhoro ũcio wa haro ndangĩthura ũhoro ũcio, tondũ andũ arĩa mekũhũrwo kana megũkua nĩ thigari ciake, tondũ nĩcio igũthiĩ na ticio ciehĩtie. Daudi akiuga andũ othe nĩ maigananio, reke tũgwe moko-inĩ ma Jehova. Mũrimũ ũgĩũka ndwamenyaga gĩtonga kana mũthĩni, ta ũrĩa ũkĩte ũmũthĩ. Mũrimũ ũtoĩ mũtongu kana mũthĩni, ũtoĩ mũtongorio kana mũtongoria. Twakĩrwo atĩ thutha wa thikũ 1.5 andũ Ngai akĩrehithĩrĩria Isiraeli mũthiro kuma rũcinĩ rũu nginya mũthenya ũyũ ũngĩ, nao andũ magĩkua kuma Dani nginya Birishiba, andũ 70,000 Isiraeli thikũ 1.5 magĩkorwo mathirĩte. Na rĩrĩa mũraika atambũrũkĩrĩire guoko ũguo nĩgetha anjie kũnyarira itũra rĩa Jerusalemu, mũraika wa kũninana ta ũrĩa rĩu ũkĩte ihinda rĩrĩ, mũraika wa kwanangana ta ũrĩa ũkĩte, Jehova akĩmwĩra tiga rĩu, eheria guoko gwaku. Hĩndĩ ĩyo mũraika wa Jehova arũgamĩte kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano kĩa Aranaura ũrĩa Mũjebusi. Na maandĩko magĩtwĩra atĩrĩrĩ, rĩrĩa Daudi onire na kĩoneki akĩona mũraika ũcio oraganaga, akĩra Jehova atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ njĩhĩtie ona ngeka ũru. Andũ aya matario ta ng'ondu nĩ atĩa mekĩte? Reke guoko gwaku kũnjũkĩrĩre niĩ na nyũmba yakwa. Onei Mũthamaki Daudi. Mũthamaki Daudi
nĩ agegagia mũno, na tũkerwo atĩ hĩndĩ ĩrĩa onire ũhoro ũcio akiuga niĩ nĩ niĩ ngwĩhĩtie Jehova, tiga kũnina andũ aku, akĩoya jukumu ĩyo akĩmĩigĩrĩra ciande-inĩ ciake, tondũ we mwene nĩwe wehĩtie, ndendire kũigĩrĩra mũndũ ũngĩ mawĩko make, no nĩwe woire jukumu ĩyo agĩkiuga niĩ nĩ niĩ njĩhĩtie. Na nĩguo Ngai amwĩrire thiĩ wake kĩgongona ihuhĩro-inĩ rĩa ngano, nĩgetha waka kĩgongona kĩu Mwathani agocwo. Ũndutĩre igongona rĩa njino, ona igongona rĩa gũcokia ngatho. Igongona icio ciarutagwo cia njino, igongona rĩa njino nĩ rĩa mehia, Daudi nĩgetha ahere mehia make, nĩgetha Ngai amwĩtĩkĩre. Na Jehova na Daudi agĩthiĩ agĩkĩgũra gĩikaro kĩu na agĩtua kĩgongona na akĩruta maruto ma njino na maruto ma ũiguano, nĩgetha acokie ngwatanĩro yake na Ngai. Maandĩko magĩtwĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Jehova agĩcokia mahoya nĩ ũndũ wa bũrũri, naguo mũthiro ũrĩa warĩ Isiraeli ũgĩthira. Daudi arutĩra Jehova igongona rĩa njino na maruto ma ũiguano. Hĩndĩ ĩyo Jehova agĩcokia mahoya na ũndũ wa mwaki, naguo mũthiro ũrĩa warĩ kwa Isiraeli ta ũrĩa ũkĩrĩire thĩ yothe ũgĩthira. Mwathani agocwo. Mũthiro nĩ ũgũthira, no nĩ kũrabatara ũmwe witũ. Ihinda rĩrĩ tũrĩ na mũrimũ ũyũ ũtũkĩrĩire mũno, na wĩ kuo, ti itherũ rĩrĩ kuo, nĩ twĩrĩtwo ũguo, no kinyagia ta Kristiano tũikare tũgĩe na ũgĩ ta ũrĩa twĩrĩtwo, twĩthambe moko maitũ, tũikarĩte na distance njega ta ũguo ũrona ona ithuĩ ahunjia haha tũikarĩte. Ona rĩu ningĩ tũgĩe na ũhoro ũcio wa gwĩkĩra masks hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ kũndũ kũrĩ andũ aingĩ, na makĩria mũno tũikare mĩciĩ-inĩ itũ ta ũrĩa maandĩko maratwĩrire thĩinĩ wa Isaya 26 kamũhari ka 20, atĩ andũ akwa thiĩ nyũmba-inĩ cianyu na mwĩhingĩre kuo kinya ũru ũyũ wambe ũhĩtũke kahinda kanini, nĩ tondũ Jehova marakara make nĩ matũkĩrĩire. Ũndũ tũtegwĩka ta Kristiano, rekei tũtikaihũrwo nĩ guoya, tũtikage kũmaka, nĩ tondũ Jehova arĩ hamwe na ithuĩ. Ona korwo tũrĩ mũkuru-inĩ wa nduma ta ya gĩkuũ, maandĩko maratwĩra thĩinĩ wa Thaburi 23, ona ingĩtuĩka nĩ ndĩragera mũkuru wĩ nduma ta ya gĩkuũ, ndirĩ ũgwati ingĩtigĩra, nĩ gũkorwo ndĩ hamwe nawe. Ũndũ ũrĩa wa bata mũno nĩ kũmenya atĩ twĩ hamwe na Mwathani witũ Jesu. Daudi akĩmenya nĩ moranĩtwo na Ngai na agĩetha njĩra ya gũkorwo marĩ hamwe. Angĩkorwo nĩ gũkorwo rĩ hamwe na Mwathani Jesu, aratwĩra atĩ ndarĩ hĩndĩ agatũtiga, ona ndarĩ hĩndĩ agatũtiganĩria, hamwe na ithuĩ. Ririkanai thimu itũ ya mwaka ũyũ, mathĩna maya mekuo na nĩ maingĩ. Thimu ya mwaka ũyũ itũ nĩ atĩ nĩ njigĩte mũrango mũhingũre mbere yaku. We nĩ wĩtĩkĩtie ũguo? Mũrango ũcio ti mũhinge, wĩho mũrango ũcio, tũthiĩ mbere ya Ngai nĩgetha tũmũrutĩre magongona marĩa mamũkenagia, magongona ma njino, magongona ma ũiguano, tondũ nĩ mwarenda. We nĩ wĩtĩkĩtie ũguo atĩ mũrango nĩ mũhingũre mbere yaku, na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũhinga, ti coronavirus ĩngĩũhinga. Kĩrĩa mũrango ũrĩa Ngai aigĩte nĩ mũhingũku mbere yaku, nĩguo ngwenda gũkũũmĩrĩria. Kuona mbere kana makĩria twahĩtũka ũhoro ũyũ, nĩ ngwenda gũkwĩra atĩ kũrĩ na ihinda rĩngĩ rĩroka, na nĩ ihinda rĩa thayũ, na nĩ ihinda rĩa wega wa Ngai. Nĩ tũkwerũhĩrio hinya nĩ Ngai. Thutha ũyũ maũndũ matigũkorwo mahana ũrĩa marahanaga, nĩ tũgũkorwo twerũhĩirio hinya nĩ Ngai. Maũndũ maitũ nĩ megũcenjia mũno. Daudi hĩndĩ ĩrĩa amenyire nĩ ehĩtie mũno,
Thĩinĩ wa Thaburi 51 rĩrĩa ekĩte maũndũ marĩ moru, akagĩa na ũhoro wa ũthari, akagĩa na ũhoro wa ũragani, akagĩa na ũhoro wa maheni, ona kwa gwĩtĩkĩra mehia make. Hĩndĩ ĩrĩa amenyithirio mehia make, agĩkĩra Ngai, reke njigue gĩkeno, mahinda maitũ nĩguo mahana. Ona ithuĩ tũkũhoya Ngai nĩgetha atwĩkĩre gĩkeno, nĩ tondũ kwĩna nduma nene ya gĩkuũ, twĩ mathĩna-inĩ manene, twĩ mũkuru wa nduma ya kwaga wĩra, kwaga mbeca, ibanda citũ nĩ hinge, mabiacara maitũ nĩ mahinge, andũ nĩ abute wĩra. Maũndũ maya nĩ maũndũ matũkorete nĩ mahinda ma nduma nene. No mũini akiuga, mahinda ma nduma nene, ndihokaga ngoga yake, rĩrĩa ngucagio nĩ ũru, hoyaga Jesu andeithie. Hatirĩ hangĩ tũngĩthiĩ tiga harĩ Mwathani, nĩ egũtũteithia. Daudi nĩ athĩnĩkĩte mũno, na hĩndĩ ĩrĩa amenyire ũhoro wa Ngai, akĩmenya nĩ egũthiĩ mbere ya Ngai na akĩrira mehia make, na akĩra Jehova, nĩwe wiki njĩhĩtie. Daudi agĩthengerio mehia make. Na ithuĩ o ũmwe witũ reke tũtige kuona ũcio ũngĩ. We ta mũtongoria wa nyũmba yaku, ta mũtongoria harĩa ũkoragwo, o mũndũ witũ nĩ mũtongoria wa gĩikaro kĩrĩa akoragwo. Oya jukumu ta Daudi, ugati andũ aya mehĩtie. Daudi oigire ti andũ aya mehĩtie, nĩ niĩ ngwĩhĩtie. Ũthiĩ mbere ya Ngai ũmwĩre niĩ ni nyiki nĩ niĩ ngwĩhĩtie, nĩgetha tũgarũrũkĩre Ngai witũ, nĩgetha tũrĩa tũmũrutĩre magongona ma njino na ma ũiguano ma thakame ya mũrũwe Jesu. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa amĩona nĩ akenaga. Mahĩndĩ maitũ nĩ moinĩkĩte ta ma Daudi. Daudi oigire mahĩndĩ makwa nĩ moinĩkangĩte, mekũbatara kũigananio rĩngĩ, kwerũhio rĩngĩ, nĩ tũkwerũhĩrio hinya ũcio rĩngĩ. Ũndũ ũrĩa tũngĩmenya thĩinĩ wa ũhoro ũyũ, mũndũ ũrĩa ũtongoretie ena hinya wa kuuga na gwathana, o toguo Daudi aririe. Ũguo rekei tũtongorie andũ aitũ, rekei tũtongorie mĩciĩ itũ, rĩu twĩ manyũmba-inĩ maitũ tũkĩruta wĩra wa Ngai, tũgĩe na ũhoro ũcio wa ũtugi. Rĩu ningĩ no nginya atongoria makue mũrigo, na ndĩramwĩra ithuothe tũrĩ atongoria, we handũ ũtongoragia, onakorwo nĩ bamĩrĩ yaku ũtongoragia, tũtige gwĩthema ũhoro ũyũ, tũgĩe na ũhoro wa gũthiĩ mbere ya Ngai. O mũndũ witũ enyihĩrie Ngai, nĩ tondũ twenyihĩria Ngai ta Daudi, tuone mahĩtia maitũ, nake Ngai nĩ egũtũteithia. Tuoye ikinya ũmwe witũ, nĩgetha Ngai witũ akorwo arĩ hamwe na ithuĩ, na kĩng'ũki gĩkĩ gĩũkĩte thĩinĩ wa thĩ, Ngai nĩ egũtũninĩra. Daudi arĩ mũndũ arĩ na mwĩrĩ na thakame ta ithuĩ, no Jehova, na nĩ ahĩtagia mũno, no nake nĩ amenyaga kwĩnyihĩria Ngai, na ithuĩ tũthiĩ twenyihĩrie Ngai, tũthiĩ kĩgongona-inĩ tũteng'ere ho. Nĩ Daudi nĩguo ekaga ateng'era mbere ya Ngai, akamũthaitha akenyihĩria Ngai, amenya nĩ ahĩtĩtie. Daudi agĩthura kũgwa moko-inĩ ma Ngai. Kũgwa moko-inĩ ma Ngai nĩ kwega, tondũ Ngai arĩ tha. Ngai nĩ aiguire tha na nĩ kũigua tha, ona rĩu tene arĩ mũigua tha, ona rĩu no mũigua tha. Gũtirĩ makania mahĩtia maitũ maingĩhĩte atĩa, tha ciake nĩ nyingĩ na ndangĩcigera aririkana Ibrahimu. Ũguo maũndũ maitũ nĩ mekwagĩrĩra, no kinyagia tũgĩe na wĩtĩkio nĩgetha maũndũ maitũ magĩrĩre. Ngai e hamwe na ithuĩ, na wĩtĩkio wĩhandaga kũgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro gĩa atĩ thutha wa COVID-19 kana coronavirus, Ngai nĩ egũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Tũkuga ta Daudi, ũndũ Daudi hĩndĩ ĩrĩa okire mũthamaki mũnabii Nathaniel amũhe ũhoro, Daudi amwĩrire, Nathaniel amwĩrire ndũgũkua, na Daudi onake akĩaria na kanua gake, ndigũkua, nĩ ngũtũũra muoyo nĩgetha nyumbũrage ciĩko cia Jehova. Ona ithuĩ andũ a Ngai tũtigũkua, nĩ tũgũtũũra muoyo nĩgetha tumbũrage mawĩko ma Jehova, nĩgetha tũgocage ũhoro wake, nĩgetha tuonanagie thutha wa COVID-19 twaragie ũhoro wa Ngai ũrĩa ũhana. Na tũngĩka ũguo nĩ na ũndũ wa wĩtĩkio. Ngĩrĩkĩrĩria,
nĩ ngwenda kũmũrathĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari 31 kamũhari ka 48 maandĩko maroiga ningĩ anene arĩa matongoretie mbũtũ cia ita acio mathaga ikundi ciao o ngiri na ikundi cia o igana magĩthi harĩ Musa nao makĩmwĩra atĩrĩ, ndungata ciaku nĩ itarĩte thigari iria twathaga na hatirĩ ona ĩmwe ĩtarĩ ho. Musa hĩndĩ ĩrĩa ahũranaga na Midian, marĩkia kũhũrana na macoka thutha wa mbara ĩyo, mbũtũ ciake igĩtarwo, na rĩrĩa matarire mbũtũ igĩũka kiuga o ũrĩa twathire mbara twatara andũ othe na othe marĩ ho. Ndĩrenda gũkũrathĩra ũmũthĩ na ũgĩe na wĩtĩkio mũthikĩrĩria atĩ thutha wa COVID-19 nĩ ũgũtara andũ aku othe na nĩ ũgũkora marĩ ho. Andũ aku othe nĩ ũkũmatara na megũkorwo meho, ndũgũkua, nĩ ũgũtũra muoyo. Ndĩrenda gũkwĩra biacara yaku nĩ ĩkũriũka, ĩgũkorwo ĩrĩ muoyo. Ũgũtara indo ciaku ciothe ũkore ciothe cirĩ ho. Nĩ ũgũcokerio, nĩ ũkwerũhĩrio hinya. Arĩa othe mehokete Jehova nĩ marĩerũhagĩrio hinya wao. Ona ithuĩ nĩ tũkwerũhĩrio hinya thutha wa COVID-19. Mũtũrĩre witũ ũgũkorwo na ũtiganu. Ngai amũrathime na gũtirĩ ona ũmwe wanyu ũgũkorwo atarĩ ho thutha wa COVID-19. Ngai amwĩke wega na akorwo arĩ hamwe na inyuĩ. Rekei tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu, twacokeria rĩĩtwa itheru ngatho. Na Mwathani, o toguo twaria ciugo iria warĩtie, o toguo waririe hĩndĩ ya Musa, andũ matarwo gũkĩoneka gũtirĩ ona ũmwe ithe witũ wagĩte. Reke Ngai witũ andũ arĩa othe mathikĩrĩirie na arĩa othe mekũgĩa na wĩtĩkio na ũhoro ũyũ, Mwathani, ũmakinyĩrie gĩkeno kĩu gĩa atĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wao ũkwaga gũkorwo arĩ ho. Ona biacara ciao nĩ igũcoka kũriũka rĩngĩ, ona mawĩra mao nĩ megũcoka gũthiĩ na mbere wega, ona mĩtũrĩre yao nĩ kwagĩrĩra makĩria ya ũrĩa ĩrarĩ mbere. Ithe witũ, tondũ nĩ ũratwĩrire hekarũ ya thutha-inĩ nĩ ĩgakorwo ĩrĩ njega na ũkengi mũnene gũkĩra hekarũ ĩrĩa ya tene. Nĩ tũĩ nĩ maũndũ maitũ ũrerũhia Jehova, na nĩ ũgũtwĩka wega. Onaguo mũrimũ ũyũ, Mwathani, tondũ wa magongona marĩa tũgũkũrutĩra, ithe witũ nĩ ũgũtũrekera na nĩ ũkũrũgamia mũrimũ ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na nĩ wega umĩte harĩ ithe witũ Ngai na Roho na Jesu Kristo mũkũũri witũ. Amen. Amen. Rekei tũhoe Ngai tondũ nĩwe hinya wa mahinya na nĩwe ũngĩtũteithia mbara-inĩ ciothe iria itũrigicĩirie. Rekei tũhoe. Twathathaia rĩĩtwa-inĩ itherũ rĩa Ngai witũ na Roho na Jesu Kristo mũkũũri witũ. Amen. Jehova Ngai kĩhumo kĩa maũndũ mothe mega, wewe watũmbire mũhianĩre waku gũtũiga thĩ-inĩ ũtakindagĩria, twĩ mbere yaku na mũrugo na Roho Mũtheru tũgũgũthaitha ithe witũ ihinda rĩrĩ nĩ ũndũ wa mbara ĩrĩa tũkorete ya mũrimũ. Ũgathea ithe witũ thĩ yothe, ithe witũ ona andũ makamaka. Na tondũ nĩ warakarire matukũ-inĩ ma Musa na Ngai mwena mũthingu andũ makararia mũno, ithe witũ ũkĩreka mamerio nĩ thĩ andũ 250 arĩa angĩ mateta makwĩragwo 14,000 na cia 700. Twĩguĩre tha tondũ wa mwĩrire we wa matha maingĩ na ndũhiũhaga kũrakara, na tha ciaku igakinyĩra njiarwa ciothe iria irĩ thĩ. Na tondũ twĩ njiarwa iria ikuo ihinda rĩrĩ, tũkorwo tũtire gĩthithi no twĩhũgũrĩre, nĩgetha Ngai mwena mũthingu tũninĩre kĩng'ũki gĩkĩ. Ũngĩtwĩka ũguo, ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Wega-inĩ na ũtugi-inĩ waku Ngai ithe witũ na Roho na Jesu Kristo mũkũũri witũ. Ngai agocwo na Roho na Jesu Kristo mũkũũri witũ. Naguo ũthamaki wa igũrũ na wa thĩ tũthamakĩrwo ithuothe nĩ Ngai na Roho na Jesu Kristo mũkũũri witũ. Amen.